Mũmemerekia wĩ gatũ wa Kameme TV ũgwĩtwo Wangeci wa Kariuki nĩ oete kahinda ga gũcakaya na kũririkana gĩkuũ kĩa nyina mũmũciari ũrĩa wahurũkire mwaka mũthiru mũthenya wa kanana mweri wa mũgwanja mwaka wa 2021. Wangeci arekire gĩko gĩkĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa Florence Wambui Mbatia akuire ĩrĩa ĩtagwo first anniversary. Wangeci arandĩkire rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook atĩ rekei tũkahoyagĩra mĩoyo ya andũ arĩa twendete matũtigire, ũmũthĩ nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wahurũkire. Thengiũ maitũ nĩ wendo ũrĩa wagayanire na ithuĩ, we mũrata na mũthiritũ wakwa wa hakuhĩ, ũrĩa twathekaga hamwe tũkeng'aũrĩra, hakuhĩ tũkahoke iniũrũ, we twahanainie maũthĩ na nowe warĩ mũnyũmĩrĩria. Niĩ ngũthiĩ na mbere na kũiga wĩtĩkio kuona warĩ wa mwanya na mami mũhoi Ngai mũno ũngĩra ũhurũka na araika o nginya tũkonana rĩngĩ matu-inĩ maitũ witũ. Mami wa Wangeci aciarirwo mwaka-inĩ wa 1948 na akĩhurũka mwaka wa 2021. Athikwo aikaranga, nĩ aheirwo gĩtĩo na njĩra ya gũkorogerwo mbĩrĩra na ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana ũthaka na ũkengu wake. Wangeci nĩ araigĩrĩire mahũa hau mbĩrĩra-inĩ ĩyo. Ngĩribotera ceceni ya Mũcenene kuma haha thĩinĩ wa YouTube, gĩkũũri na gĩtiũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũcenene, niĩ njĩtagwo Mũcenene Kiwĩgatũ.